bururi-ini atĩtĩrithĩtie ũiguano gatagati ka mabũrũri maya merĩ akiuga atĩ ndugu yao nĩ handĩte wega mũthingi-inĩ mũrũmu. The relationship between Kenya and China is built on a very solid foundation. China having been the 4th country in the world to recognize Kenya's independence in 1963. And we don't take for granted that over the last 60 years, we have built a very solid relationship at every stage. Akiaria thutha wake gũcerera kambuni itiganĩte mwena wa Beijing, Ruto nĩ athingatĩte kambuni itiganĩte cia bũrũri wa China gwĩkĩrĩra harĩ wĩigithia na makiria harĩ tabarĩra itiganĩte cia hinya wa mahuthiro, maĩ na mĩako, akĩhũrĩra ndebe Kenya harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie kũgerera tabarĩra itiganĩte cia hinya wa mahuthiro. Kenya is a great champion of renewable energy, and that is why our grid is almost 93% renewable. And that is a deliberate decision that we made as a country. And I am very happy that you have technologies that can work with us to leverage on our renewable energy assets. I would want to persuade you and your company to look at the possibilities of working with us as the government of Kenya. Ruto nĩ amerĩire gũkorwo bũrũri wa Kenya ũkĩnyitĩrĩra igithia arĩa makuigithia bũrũri-inĩ, akiuga atĩ Kenya ĩrĩ na mĩeke mĩingĩ ya wonjoria na makĩringata wonjoria gatagati ka mabũrũri maya merĩ makĩria harĩ sekta-inĩ ya ũrĩmi wa mahiũ na mĩmera. We continue to look for opportunities to even the trade between our two countries by exploring possibilities of exports from Kenya, whether it is our avocados, the tea, coffee, macadamia, and I'm happy that we are now exploring possibilities of the sectors of livestock. Ruto nĩ akorirwo agĩkĩra ũira gwĩkĩranĩrwo kĩrore kwa ngirimiti ya ũiguano gatagati ka mabũrũri maya merĩ, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa hinya wa mahuthiro Alex Wachira akĩrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya, nake Liu Zhexiang wa rũhonge rwa Energy China akĩrũgamĩrĩra bũrũri ũyũ. Marĩa marĩ ngirimiti-inĩ ĩno nĩ hamwe na kwagirithio gwa tabarĩra cia hinya wa mahuthiro, ũndũ ũyũ ũkĩoneka tarĩ hihi wa gwetha kĩhonia gĩa thĩna wa kwambatĩra gwa betro hamwe na hinya wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ. Nyabara wa ndudu ya maminista na nowe minista wa maũndũ ma nanja Musalia Mudavadi